Tiwona guraro. M-Pesa Foundation guteidia gwaka wadi ya shiringi milioni 12 niguo kunyihiria atumia thabari makigia ciana. Na ikundi ngũrani gũtwarithia kambĩini cia kũnyihia mĩtino ya barabara Naivasha na Nyahururu. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithui miaraho ya umuthi kuri tariki 6 mweri wa kana mwaka wa 2023 gakunyita ogeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho ni njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu andu aria mahetwo kandrathi cia gwaka irathi cia junior secondary county-ini ya Murang'a ni marakaira thirikari kuhitukira ministry ya githomo kumariha mbeca ciao amu ni marekirie wira na irathi icio nicio ithomagirwo makiaria na andiki ya mohoro county-ini ya Murang'a ene kandrathi aya maugite aingi ao makombete kuma kuri arata na bengi na riu ni mambiriirie gutahwo. Aya ni amwe ya onjoria aria mahetwo kandarathi cia gwaka irathi cia CBC thukuru-ini cia muingi cia kaunti ya Murang'a makiuga riu ni mieri 8 irathira na matire marihwo. Twahithite twaruta wira kuma June July twaheo kandarathi ni thirikari twari turi ho thutha wa ciumia 2 nginya ndagika ino tutiona mundu ungicokeria kiuria tondu tuthite mawabici maingi muno ma sub county ma county offices nginya kuria Joga House tukoria ciuria no guhatihana ta kwi mundu uramenya uria kurathie na mbere. Mataririo ria makombire mbeca kuma bengi niguo mahanyukie waki wa irathi ici ta uria thirikari yendekithitie na ni matuhete kahinda kanini muno turikie irathi icio uguo mundu atumirire resources ciake ciothe niguo rikangie wira ucio na ihenya na twarikia gugiaka na tweretwo twarikia after 2 weeks turikia irathi icio na twarikia gwaka no kurihwo tukurihwo no twarikia twerwo tukurihwo ni thirikari yo yoka riu nginya no muthi ona ni mieri 7 riu yathira na kuona makire irathi mururumo wa keri igithurimo na ikineanwo kuri arutani marauga ni kihoto kiao kurihwo ta uria meritwo na contractors aya all the twaheo ni twaheirwo phase 1 na kirihwo wega phase 2 twaheo within 30 days ni twarikitie wira ucio na from there 210 days down the line aduti arihe riu wabu andu mena mathina maingi muno contractors ni atahe contractors ciana cia uitire cukuru contractors thaci turaria ni mabengi maramataha marauga mena mitangiko ya gutahwo na kuremwo kurihira ciana ciao thukuru riu ni makaire thirikari kuhitukira ministry ya githomo kumariha mbeca ciao niguo mahuthirwo ni uturo tukeyuria na tukaigua ruo muno riria ciana ciene iria twakiire irathomera irathi icio na ithuĩ citu cie mucie cingatitwo ni mbeca tukaigua twina ruo ruingi muno na no twihoe thirikari this time round tondu turauga mwi Kenyans na this time round tondu murauga muri andu a hustler na mwatuheire wira turihei nigetha tuhote gutwarithia bururi witu na mbere. Thank you Waboy. Thirikari itikire guturiha turi thiini wa bururi witu wa Kenya nigetha ona ithu tuhote ku enjoy matunda maria mara enjoy ni andu aria angi nire mwene ngiraga ngoria kai wira uyu twakirutire nigetha tugagithina kana tugagitwika andu ahinyiririku. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Atongoria keheri kuma kaunti cia Ikamba-ini matongoretio ni Kalonzo Musyoka maugite matire na thina wa miario iria ibangitwo gatagati ga thirikari na mung'ethaniro. Atongoria marenda miario ino itabanio nja wa bunge na ikuruhania anyiti itemi matiganite. Uria wari gavana wa Kitui Charity Ngilu niyeyumirite rita ria mbere thutha wa githurano akiuga miario noyo iguteithura mathina maria bururi mathina maria magumeire bururi. Ngilu augite thirikari ni remetwo ni kugwithia thogora wa muturire toria President Ruto erire a Kenya. The parliamentary team, we have no objection with that. The bipartisan team, we'll give the list tomorrow. And that will show that we are for dialogue. But dialogue must be sincere. Announced today that the cost of unga imeenda chini mpaka 100. Announced today that fuel imeenda chini. Announced today that mmerudisha kazi mitaani.
announced today that the school fees has been subsidized. Mukifanya hiyo maneno, we'll sit at the table and have a conversation. And to do that, you don't need a committee, you don't need parliament, it's a policy decision. Na kama ni mazungumzo, ikuwe kwa meza, kila mtu akuwe, tunataka tuone hata viongozi wa makanisa wakuwe hapa. Urge that Dr. William Samoei Ruto should welcome the clergy and all other stakeholders because Kenya belongs to us all. Tuliambiwa, and we had a very good agenda for Azimio. We said all the things that we were going to do. But others also said that as soon as wakule hiyo Biblia kiapo, unga itaenda 70 shillings. Tumengoja, haijaenda 70 shillings. Walisema mafuta itaenda chini. Tumengoja, haijaenda chini. So I think you are right. Even these discussions that you're having, the conversation, the agreement that we are having, let it be a little more transparent. Tujue ni nini munasema. Because we are interested in saving our country. Kuma mwena ucio wa ikamba-inĩ turore kaunti-inĩ ya Samburu kuria andu eri moragĩtwo na angĩ eri gutigwo na nguraro thutha wa tharĩkĩra cia ekinaĩ matũra-inĩ ma Lolmulong na Nkusoro kaunti-inĩ ya Samburu. Eri arĩa makuĩte marahithũkĩirwo makĩrĩithia toria Waithera wa Drought aratarĩria. Aikaria matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu maraikara na haho kurumirira matharĩkĩra ma ekinaĩ marĩa mareyumĩria o gwatuka gwakĩa. Matharĩkĩra maica ikuhĩ maratabanirio matũra-inĩ ma Lolmulong na Nkusoro kuria andu eri maroragirwo na eri maratigwo magurario. Itora ria Nkusoro kuria mũndũrũme ũmwe aroragirwo, aciari ake maroria thirikari gwetha kĩhonia kĩa njũkanĩrĩro cia wĩkinaĩ kuona nĩo maratigwo na ruo thutha wa ciana ciao kũragwo na kũiywo kwa mahiũ mao. Kila siku na sijui serikali inafanya nini. Sisi kuna shida kubwa sana. Watoto ndio sasa nakufa. Sasa sijui sasa serikali inafanya nini. Nataka serikali akuja saidie sisi. Kama watoto ile kidogo ndio nakufa. Sasa taendelea na nini sasa? Kilomita 40 kuma Nkusoro nĩ itura ria Lolmulong na bicanota ya Nkusoro gũkũ nĩkuo mũndũrũme wa kerĩ aroragĩirwo ona gũtuĩka mahiũ make matinaiywo. Andũ arĩa magurarĩtio mararigitwo thibitarĩ-inĩ ya Maralal na kũringana na arigitani erĩ ya matirĩ hatĩka-inĩ. One was had sustained injury at the back. We stitched the patient and he went home. The other one had sustained injury at the knee. We took him to theater in the morning. So we did some washout in the wound. The patient is now stable, as you can see, and he's continuing with medication. The patient is out of danger. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithera wa Drought. Ruhonge rwa kũrũmbũiya ahũthĩri a barabara rugĩte atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩrahanĩka nĩ kumana na matereba kwaga ũbacĩrĩri, kumana na kuongereka kwa mĩtino ya barabara kuma Kingi nginyagia Maruna. Obitha a rũhonge rũrũ maugĩte atĩ he bata wa kwarahũra gwa gĩcigo kĩu gĩa barabara nĩguo kũnyihia mĩtino mwena ũcio. Ndurumeni ya rũhonge rũrũ rwa mũngano wa ahũthĩri a barabara irongoreirie kwenda gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩra mĩtino ya barabara kuongerereka matũra-inĩ ma Kinungi, Karai, Kayole, Morendat na Marura kũrĩa andũ matanyihĩire 30 marerĩkana gũkua ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na mĩtino. Na thutha wa kũngania riboti yayo ĩgĩkũrana itũmi imwe cia iria iracũngĩrĩra mĩtino ĩno kuongerereka, wa mũthiarĩ kiumia gĩthiru kũrĩ andũ 18 makuire itũra-inĩ rĩa Kayole kumana na mũtino. We are having incidents of accidents reported at the Naivasha hospital at a rate of 10 casualties every day and 20 in a single day. These accidents are mostly because of several factors. One of them being the road design. You know, our roads are still two-way traffic, and in case something happens, we have a head-on collision, unlike a dual carriageway. So one is road design. And again, where these vehicles, when they get out of the road, they are landing, we have no what you call the guardrails to help the vehicles from veering off into canyons. So what we're having is, one mainly is the road design,
The other factor is our maintenance of vehicles are very poor. Ona ruhonge ruru rukiunganagia itumi ici kuona ni gukoretwo na mitino imwe iracungirirwo ni kwaga wigiririki kwa matereba rukiambika kampeini ya guthomithia muingi atwarithia a nduthi na ngari iguru riigie wigiririki wao hari umenyereri na ubaciriri niguo kunyihia mitino. Kampeini ino igitambio macukuruini makanithaini undu umwe na muingi-ini. We are doing the trainings here in Nakuru County. We have done in churches. In January, we are at Catholic St. Saviour, Naivasha. 2 Sundays ago, we were at PCA, Naivasha Town. We are doing it at RSS stations, that is Safari Center, or famous known as Naivas Kayole, at Deramea, at Buffalo Mall, and at any other area we can be able to get the message home. Ruhonge ruru rweranire guthingata ruhonge rwa uramati wa barabara Kenha kwaramia barabara ino ya kuma Kinungi nginyagia Marura niguo guthutukania ngari iria irathie kuma Nairobi nginyagia Naikuru na iria irahungura matura ma Naivasha na kunyihia muhingicano wa ngari niguo kuona kana mitino ni kunyihanyiha. Along the Kayore line where we have what you call a black spot, a very dangerous black spot. At there we are having a local matatu which ply Naivasha and Kayore. They are joining the highway haphazardly, and you find that the government or the Ministry of Roads will plead with them to do dual that section so that we can have a service road to separate the highway from the highway, leave the highway for the express traffic, while we have a service lane for the local traffic. Ruhonge ruru ruratanya unyitaniri na maofitha a borithi hari gutambia kampeini ya gutigirira kuri na ubaciriri wa matereba barabara-ini niguo kunyihia mitino ya barabara thiini wa barabara ino ya kuma Nairobi guthie Naikuru. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Arutani aria marutire wira wa kumaka igeranio cia KCPE na KCSE mwaka muhituku ni matetetie thirikari makiende marihe mbeca iria marutire wira kwaga uguo makauga matikoya wira ucio muthini wa mwaka ukite mwaka uyu. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia arutani kaunti-ini ya Mwingi Michael Mbutu, thirikari ndiagirire kuhuthira arutani imarutire wira na gwakinya ni ihinda ria kurihwo magacoka guthiururukio. It is almost a year since teachers who happen to be invigilators, supervisors in various examination centers. And since that time, they have not been paid even a single coin by the neck. Security men who provided the security that was highly required have also not been paid. And the cycle of exams has already begun. Students have registered, and very soon our teachers will be called again to supervise and invigilate these exams. And my question is, are the teachers being taken as servitudes, slaves, who provide labor without pay? I want to urge the government through NEC to pay teachers immediately, because that is their right. And even if there is no money, money should be sourced from wherever it is to pay these teachers. Because I don't think there will be any teacher who will be ready to go to exam centers before the government settles down their previous obligation. Anyitite mirohogi-ini rwa ukui wa muingi moritie matereba gukorwo na ubaciriri barabara-ini na mahe ahuthiri angi a barabara gitio niguo kurigiriria mitino. Anyitite mia mathiururukite icukiro-ini ciothe cia ngari tauni-ini ya Nyahururu na kwaraniria na matereba na thi niguo kumahinyiriria gwathikira mawatho ma barabara. Hindi ya mambura ma Easter kuratanywa athii aingi ni megukorwo magikinya icagi-ini gukungwira mambura maya na endwa ao hamwe na arata, na uguo matereba mathingatitwo gwathikira mawatho ma barabara niguo kunyihia mitino ya barabara. Tauni-ini ya Nyahururu manyitanire na maabitha a ugitiri na kwaraniria na matereba na athii niguo kumahinyiriria bata wa gutia mawatho ma barabara. Tugukite haha stage ni undu wa kwira andu aya uhoro wa kuhinganira njira, uhoro wa
kugucaniria abiria uria mabatie kuhando abiria nigetha ni undu wa Easter tuhote kubanga stage. Uria tungiuga ni ati ni tukugeria kurumira maundu mau, tugerie kumenyerera barabara muno, tugerie kurumira mawatho nigetha tukorwo na safety. Ringi uria twathoma umuthi ri ruciu aria magakorwo kuo ringi tithwi wakona andu angi ageni na no mende kumenya uguo twathoma uguo to turie makorwo mari continuous mathio magithomithagio hindi o hindi na magututeithia. Wilfred Kimotho wa ngari cia 4NT arateta akiuga mitino ya barabara ya ngari cia cukuru ni yongererekete, riu akiuria thirikari na arugamiriri a mathukuru guthurima wega matereba aria marandika mawira-ini macio. Koguo na no turie nginya macukuru okorwo ni ndereba icio ciao iratwara ngari cia cukuru, thirikari icirie muno to nao magene kugea na kiwango kireko na ndereba cia PSV nigetha ndereba acio tondu ni ciana citu marakua maheo githomo kiria kiagirire makona experience ya kuigana na makorwo mecoba barabara-ini. Matereba ni magathiririe mihango eno. Ngiribotere Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, njitagwo Peter Mwangi. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa kibũrũri rwa kuhurana na ng'aragu, kaunti inya cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri iria ni Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua na Kiambu ni imwe cia iria ihutĩtwo. Kaunti kenda iria itakoragwo igũmĩirwo ni ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ ni ihutĩtio rita rĩrĩ toria Boni Wathuku aratarĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ matiganĩte ma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ng'aragu nĩ ihithũrĩtie atĩ kaunti inya cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩcio ciĩkorete haceke. Tumeona katika assessment tumefanya, tumeona ya kuwa pia Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Machakos, Elgeyo Marakwet, Siaya, Homa Bay na Migori, kaunti 9 ambazo tunasema non-assaults zimeweza kuathirika. Roadman Lekakuri kuma rũhonge-inĩ rũu raugĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo kĩhutĩtio mũno, kũrĩa mĩciĩ 15,000 ihutĩtio makĩria, igĩtiga andũ 1,025 hatĩka-inĩ. Katika kaunti hii yetu na especially Mwea East and West, wale manyumba ambazo zimeathirika na janga la ukame ni zaidi ya manyumba, households 25,000. You can now translate 25 times 5 inakuja kama watu 1,125 ambao wameathirika. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kuoya makinya ma naihenya ma gũtwarĩra aikari aya irio gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkua kumana na ng'aragu. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Wachira wa Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩnyitanĩire na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ĩno matirĩ hatĩka-inĩ. Gavana ndariganĩirwo nĩ inyuĩ, no arĩtie na thirikari nene na no egũcoka rĩngĩ. Koguo arĩa matanaheo nĩ mekũheo. Turanjirie na arĩa turona nĩ ahatĩkĩrĩra mũno, nĩ mahatĩkĩtwo mũno, nĩo turanjirie arĩa akũrũ, arĩa arwaru ta acio, acio nĩo turanjirie nao. No acio angĩ mũrĩ oho ithabu-inĩ na nĩtũmũĩ na no tũgũcoka. Aikari a matũũra maya makiuga atĩ nĩ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu, makĩũria thirikari ĩnyitanĩre nao harĩ gũcaria kĩhonia kĩa ng'aragu ĩno. Ndĩna kĩndũ imera 5 mbura yuraga ciauma thĩ ciakinya kũgũrũkia riũa rĩkara, mbura ĩgakia tũgaikara ũguo rĩu. No rĩu tuona Ngai nĩtũririkанĩte tondũ mwatũretera gĩa kũrĩa, tũkona gĩa kũrĩa tũkĩbandaga o tũgĩtagĩrĩra Ngai ũrie mbura. Tũrarĩ tũbatĩrĩrio nĩ ng'aragu mũno na rĩu nĩtũreterwo ũteithio na nĩtwakena mũno tondũ nĩtũkũbũna na nĩguo ng'aragu ĩrarĩ tũbatĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Aikari itora ria Makwa Gatundu ya rũgongo rĩu nĩ makũhũthĩrio mũrigo wa gũthiĩ ng'endo ndaihu gwetha ũtungata wa kũheo ciana thutha wa M-Pesa Foundation kwambĩrĩria mwako wa maternity ya mũigana wa ciringi milioni 12.8. Na toria Masiwadia wa Mũrĩithi aratarĩria wodi ĩno ĩrĩtungataga atumia na ciana cia ngenge. Aikari itora ria Makwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu
mugite otiga thibitari ya makwa iria mebokaga nete korogo no tungata wa kubeo ciana riu matiri nogaga kuthie kunene no gima wao wa mwiri thutha wa kiungano kia M-Pesa Foundation kuruguria mwako wa gwaka nyumba ya kubero ciana. Ndiroiga ati facility no wona yarika ni guteithiriria atumia aitura riri na matura maria marigiciirie riria marabatara huduma kana kuheo ciana tondu facility iria ingi ci hakuhi ci haraihu muno ni ta kilomita 7. Turacokeria andu a Safaricom ngatho muno ni kwirutira makaheana milioni 12.8 million guka gutwakira thibitari maternity wing iria iguteithia aikari a guku matirethia kundu kuraihu riu rira mabatara kugia ciana matirethia kundu kuraihu mariukaga haha na ona aria angi makuhiriirie itura riri ino thibitari ni gukore iri o teithio makeria tondu ona andu aria angi mirimu iri ingi no marithondekagwo. Kiungano kia M-Pesa Foundation kiugite mwako uyu urio kuoya ibinda ria mieri 6 kurika ni ukunyibia gikiro kia ikuũ cia ciana ngenge riri bururi na thĩ yothe irang'ang'ana guikurukia masira ma ikuũ cia ciana ngenge. We are not only doing this in Makwa. M-Pesa Foundation is actually supporting healthcare within the 47 counties of Kenya. So this is just one of our projects within M-Pesa Foundation. Thegia na wodi ino ire yakitwo ni kiungano kia M-Pesa Foundation atongoria makio mugite mekuthie thutha-ini ucio makiongagirira mwako uyu o kabora kabora. Twakenio muno ni governor, our deputy governor no ndo guturehera maternity guku na tukuhoka ni guteithia atumia itu na tukuongerera ciana na thari. Kuma ria thibitari no yokire ni turona riu airitu aitu ni marakigia twana ni maragia twana ti tatene riu ni kwega atumia anake aitu ithu turi akuru ringi ni marathinika muno ni kuthie thabari nene na nurona barabara ti njega riu makuo ringi makaero ciana barabara kana ngari-ini riu ni twakena muno ni twauga Safaricom ngai amirathime na imiturie. Ibinda-ini riri aikari a Makwa mathiaga kwamukira utungata wa kubeo ciana thibitari-ini ya igegania na Gatundu makiuga riu mari na mwiboko ati ugima wao wa mwiri ni ukugacira na makiria kuona ni mareteirwo utungata bakubi na mucii. Ngiribotera Inoro TV Jitago Masi wadia wa Muriithi. Ngakwihoya twambe tuhumuke o hanini ni tugucokerera ihinda-ini ritari kuraya na magi maingi. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300.
Royal Mabati Factory Limited ni kambuni ihotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma thogora mũbacĩrĩre metiragia rĩera rĩa mahinda mothe na ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kenera discount ito ya mambura ma Easter ukigura gauge 30 box profile na shilingi 450, Roman tile profile na shilingi 550, stone coated shingles na shilingi 600 na light gauge trusses shikauma shilingi 220 harĩ o kilo. Ũhoro mwega ni atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati Factory Limited, we are the best. Niwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na cia kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707660000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Parafi, jaji ndatuhete bodi yake. Kwaguo tumia nao mathikagĩrĩria athuri ao maũndũ-inĩ mothe. Nĩ gũkoma wakoma na ndirĩkĩtie. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Igoti nene nĩrĩregete kũrũgamia mĩhang'o ya kamĩtĩ ya gwetha makomishoni na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC ona thengia wa ihoya rĩa seneta wa Busia Okia Omtata igoti-inĩ. Omtata arathiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩrũgamie mĩhang'o yothe ya kamĩtĩ ĩyo ya kũihũria mathenya ma komishoni ya IEBC, no rĩu igoti riugĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri ũyũ. Agĩthiĩ igoti-inĩ, Omtata aratetia watho ũrĩa wombire kamĩtĩ ya memba 7 ya gwetha makomishona erũ 6 IEBC hamwe na mũikarĩri gĩtĩ. Omtata ekwendaga igoti rĩathane atĩ watho wa IEBC na mbemwe wa mwaka ũyũ ndũratwarana na gatiba ya bũrũri, kuona mbunge ya Senate nĩ yagire gũthingatithia mendekithia ma kamĩtĩ ya watho ya Senate hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ wa IEBC wahĩtũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ona kũhana oro ũguo, ihoya rĩrĩ rĩa Omtata nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa mũcirithania wa igoti nene Mugure Thande kũrega kũrũgamia mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩyo ya makanda ta ũrĩa Omtata arendaga, no ougĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri ũyũ. Mũcirithania Thande ougĩte nĩ aramenya cira ũyũ nĩ ũgucĩrĩrie mũingĩ na njĩra nene na ũbatiĩ gũthikĩrĩrio na gũtuithanio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, agĩathana arĩa mathitangĩtwo hamwe nao mũnene wa watho. Kamĩtĩ ya memba 7 ĩrĩa ĩratongorio nĩ makanda ya gwetha makomishona erũ a IEBC na spika wa Senate maheane macokio mao thutha ũrĩa igoti rĩgathikĩrĩria mĩena yerĩ tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ. Kamĩtĩ ĩyo ya makanda nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra mĩeke 7 ya komishoni ya IEBC na andũ makĩria 900 makahoya wĩra. Gũtirĩ kũramenyeka mwerekera wa kamĩtĩ ĩyo ya makanda, kuona wĩra wayo nĩguo ũratuĩkire ũkũrutĩrwo mbunge thutha wa ũiguano wa mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro
mihango-ini ya guthondeka commission ya IEBC weru. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Atumia aria mohete nda moritio kwiyandikithia mubango-ini wa Linda Mama niguo magunike na kuhuthirio utungata wa mbere na wa thutha wa kuheo ciana. Mutaratara uyu wa ugima wa mwiri unyitithanitio na mubango wa thirikari utari marihi wa kugacirithia ugima wa mwiri wa muingi. Muigana wa atumia aria mohete nda na kwiyandikithia mutaratara-ini wa Linda Mama uthiite na mbere kuongerereka, makiuga ni makoretwo makiona umithio. Si hospitali zote, like not most of the hospitals wako na hizo facilities, so Linda Mama inatusaidia, at least wakiturahisishia tunaweza pata hiyo huduma, inakuwa rahisi kwetu. Atuma ikorwo easy kukorwo the pregnancy journey gakorwo very easy kwe mutumia pamoja na Linda Mama yo turaheo ireheria burden ya kuriha bili nyingi cia thibitari. Tatusaidia kifedha kwa kutuliza bill zetu na kutusaidia in this process of pregnancy. Yeah. Kuringana na Tesi Musalia uria ni mutumia wa minister munene Musalia Mudavadi, arauga he bata wa bururi kuhimbiria mitaratara iria iranyita itemi na kwarahura ugima wa mwiri na kunyihia marihi ma thibitari. The Linda Mama program targets expectant women and aims at reducing maternal and child deaths. In addition, the Linda Mama program ensures mothers do not struggle with paying medical bills during pregnancy and birth. The Linda Mama program is aimed at addressing challenges of high maternal mortality and increase access to skilled delivery services, thereby improving maternal and child health. Kenyan expectant women and their infants through this program have access to quality and affordable health services. Ni mubango utugiritio ni muingi na atongoria makiuga mubango uyu uri na uteithio hari atumia aria marebanga kugia ciana. Nitwo ni andu othe county thirikari cia county na thirikari nene o mundu othe athi thibitari njuria marigitari mundu oka thibitari gwikwo prenatal kana kurorwo atanaheo mwana muka make sure ni register na Linda Mama nigetha tuhuthie muhuthia kana tuhuthie uhoro wa gutindaga tukiuga nitukwenda mbia cia kugira mwana thibitari kana tukwenda mbia cia kurihira mutumia we thibitari maundu macio mothe wa Kenya mameherere. Maritie o hindi ya kuhingura thibitari mweru itura-ini ria Rwaka Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Hado-ini ha Inoro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Njohi njekere mukana hamwe na mashini cia guthaka kamari ni hithukitio mugororio-ini uria tafanitio gicigo-ini kia Juja na itanya ria kuhukia ciiko cia umaramari. Akiaria hindi ya mihango ino mubunge wa gicigo giki George Koimburi augite matigwitikira kuona ruriri rukihuka kumana na unyui wa njohi ngananie, kuria ongereire ati manyitanira na abunge angi a gitaru kia Mount Kenya ni megutwara ndereti ya kuongerera thogora wa njohi. Ngujiri wa njohi ni aratariria itemi-ini ria kuhukia wendia na unyui wa njohi njikirire mukana gitaro-ini gatagati wa bururi. Kambeini ya kuhurana na njohi ni iratwarithio na mbere icigo-ini ngurani. Abunge gitaro-ini giki magithugunda ndereti ya kuongerera thogora wa njohi. Munguru-ini wa gwethana na njohi gicigo-ini kia ubunge kia Juja, mubunge George Koimburi augite matigwitikiria kuona ruriri rukihuka. Tutahakikisha hakuna pombe haramu ambayo itaingia Juja, hakutauzwa bangi, hakutauzwa dawa za kulevya, na pia hakuna michezo hii ya kamari itaendelea katika Juja sub-county. Koimburi athiete na mbere kuga bunge gitaro-ini giki ni marathugunda ndereti ya kuongerera thogora wa njohi. Ni turendekithia watho bunge wa kuga gutire hindi tugwitikira thiini wa Mount Kenya region, thiini wa Juja na thiini wa bururi witu wa Kenya gukorwo kwina njohi ya thi wa ciringi 400. Miario yake ni nyitirwo mbaru ni munini wa commissioner Juja Charles Muriithi akiuga aria othe mekunyitikana na thogora-ini ino ni mekwirwo makinya ma kiwatho. Changamoto zile zilioko ni kuwa unajua hizi machines huwa zinafichwa sana
sana sana, alafu ni tunapata intelligence hiyo ndio inakuwa ni vingumu wananchi wengine kutuletea intelligence ya kutuambia mahali zilipo. Muguriri uyu njohi itanyihire lita milioni 6 hamwe na mashini cia guthaka kamari ni ihithukitio. Kaokota hizo machini ambazo zilikuwa zote, hiyo ilikuwa at a cost of around 3 million zile zimeweza kusoma hapa siku ya leo, na nashukuru kila mtu. Gerifotera Inoro TV jitagwo Gujiri wa Njohi. Etikia a kanitha wa AIPCA bururi-ini magomanite hamwe igongona-ini ria kurathima maguta matheru maria mahuthagirwo mwaka mugima kanitha-ini. Igongona riri rihumbitwo riri-ini munini wa President Rigathi Gachagua, gavana wa Kiambu, o hamwe na atongoria athure a Kiambu, na riratongoria ni muthikabu munene wa AIPC Frederick Wang'ombe agiteithiririo ni athikabu angi anene. Ta oguo wauga ni ati umuthi turi guku kanitha-ini wa AIPCA na guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kanitha-ini wa Ngarariga kuria kanitha uyu thiini wa bururi ucemanitie guku niguo makorwo makirathima maguta maria megukorwo makihuthika thiini wa mwaka uyu ma kanitha. Igongona riri kihumbwo riri ni hamwe na angi mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua, abunge othe a kaunti ya Kiambu ndomwe na gavana wa guku kaunti-ini ya Kiambu Kimani wa Matangi. Hamwe na maundu maria makorwo magithie na mbere ni gukorwo thengia wa maguta maria marathie na mbere makirathimo thiini wa kanitha uyu ni ati uteti ndunaga kwihinga ndunaga kwirugamia ateti makiaria uhoro wigie undu unyitaniru wa bururi, mierio iria irathie na mbere ndomwe na mawoni mao megie mierio ya kwaraniria iguru ria kurehe na gucokia thayo thiini wa bururi. Narauga ati ni magucoka barabara ngamaikia mahiga ndiraririe ndirauga gutire mundu ringi Kenya ringi yurage kiaga ugathukia kindu kia mundu. Ndiraririe na muthamaki wa Gikuyu ndaragia keri, ndiraririe ndimere atiriri na githukia indo cia andu ri mukungire akorire u na waicaka eherire no waicake oguo ri we ukibanga uri urabanga umenye mukungi akorire u ndarikia ni mwanyitwo na ndirauga koguo mutikage na wasiwasi ati ha hena mugate uragaiwo uyu muthuri aikarite hau anyitiriire our president Dr. William Samoei Ruto ona mangitinda hau na I like you and we all love you our deputy president tondu nduhenanagia waragio ria kuri na nduheaga mundu ndongithagia ngoma kireru na iyo niyo njira ya guthii utongoria-ini. Let us go that way nigetha thirikari ino iturute wira kana tu andu kazi wewe na rais mmetupea kwa bunge, tutaifanya and with finesse, tutaifanya vizuri, tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu. Yale mnatuambia turudishe mambo ya corruption, who are obsessed with nusumukate, national accord and handshakes. Na sababu nimesikia dada yangu wa Mushomba akisema ati kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachili hiyo kisu, mimi siwezi achilia. Muniite hardliner, muniite nini, hawa wananchi wa Limuru na wa Kenya wenye walitupigia kura wamesema Rigathi Gachagua na William Ruto washike mkate wagawie wa Kenya wote. Tungituika ni twaraniria twambe mugate uyu witu twahurirwo guaranteed minimum return ya kahua gaito, masani maito na iria ritu tuigirwo kando. Mugate uyu ngituika no uhutio ni tukwenda tutigirire 1 man 1 shilling 1 vote ni twanengerwo mugate ucio tungiamba tunengerwo indo icio cieri riu no muthie mugaciri uria mukuneana kuu. Tiba itu irauga atiriri kura gutuika president ni 50 plus koguo nginyita 49 no rio ngena 51 gutire namba igire kugutie kindu turaririria na hiyo mambo tunaambiwa ya handshake hakuna, si ndio? Ile pneumonia wameanza kuona kama inaweza ingia ni kusikia ati kunaweza kuwa na handshake ya kugawanya serikali.
hiyo pneumonia hiyo inaweza kuingia sisi sana. Tunaomba tu hata kama kuna majadiliano mujadiliane, lakini kugawanya serikali, hata umesikia sio mimi. Kanitha uyu wambiriirie igongona ria kurathima maguta o riri mambiriirie igongona na mambura magukungwira matandiurwo gukua kwa mutharaba o ndomwe na kuriuka hindi ria makoragwo makirathima maguta na magakorwo makineanwo kanitha-ini ciao ciothe niguo gukorwo makikungwira thiguku ino iria makahinga muthenya wa kiumia na gukungwira iriuka ria Kristo kuma kwa mutharaba-ini, na koguo matunganite guku mari othe makienda gukorwo magikungwira igongona riri riria rigukorwo rigithie na mbere nginyagia mahwa-ini na handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni Ngarariga Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Wagi wa arutani a kuigana ugwetetwo ta kihingisha kinene kiria kigumire mutaratara wa CBC thukuru-ini imwe cia gicigo kia ubunge kia Nyatike kaunti-ini ya Migori. Aciari aria mena arutwo a junior secondary thukuru-ini cia Kea na Kanga Utindi mena guoya wa ciana ciao kwaga mathomo makinyaniru kuona mathukuru maya marerikana gukorwo na mwarimu umwe tu wa junior secondary. Njoki wa Wanderi ni aratariria. Thukuru-ini wa Kanga Oditi arutwo makiria 45 a junior secondary marathomithio ni mwarimu umwe ona thengia wa gukorwo na mathomo 13 maria mabatie guthoma rungu rwa mutaratara wa CBC. Undu uyu ucungiriirie arutwo aya kwaga guthomithio mathomo mamwe. Mwalimu ni moja, alafu watoto ni 45, vitabu textbooks ni 2. Kama hapa saa hii nimesikia science na English. Vitabu subjects ni 13. Sasa sijui 11 sijui watarecover lini. Aciari a arutwo aya maikitie ritana gwi thirikari makimioria kuhingia kiraniro kiao gia gutuma arimu mathukuru-ini maria matari na arimu a kuigana, kwaga uguo thirikari iteaniria mutaratara uyu wa CBC na gucokereria mutaratara wa 844. Let us adopt the old system because they are failing. How can one teacher manage 58? And also they are still reporting. Not that they have the student reported all. They are still reporting, but we are having one. Having that one was a problem. I don't know whether they will add another one. And if it is possible, it is impossible, as it seems. They do away with the CBC because we cannot take our children to school and they are just staying there without a teacher. Mubunge wa Suna Ithũĩro Junet Mohamed miario-ini yake ya ica ikuhi augite aciari ni magite mwihoko na mutaratara uyu mwere wa githomo, undu uyu ugicungiriria aciari amwe kwaga gutwara ciana ciao thukuru. There is a problem in this country that needs to be addressed. And this issue must be taken very serious because you cannot experiment with children. It's the most dangerous thing that you can do. And I think this is one matter that the leaders, especially Parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school. Junet augite ruhonge rwa githomo ni rwagite kuonania wihokeku hari kugacirithia mutaratara uyu wa CBC. Handu-ini ha Inoro TV, Njitagwo Njoki wa Wanderi. Thibitari munene wa Meru riu ni wambiriria kuheana motungata ma urigiti wa munyiginyigi. Ikinya riri riguteithiriria arwaru aria mari na thina wa mugongo na aria hau kabere maratumagwo guthinjwo mathibitari-ini mangi. Madagitari aria makinyanirie utungata uyu ni makenete makiuga hamwe na guteithia arwaru ni undu urateithiriria hari gukuria umenyo wao wa wira ta ataramu. Ni uhoro wikiritwo hinya ni dagitari murugamiriri munene thibitari-ini Pauline Gasheri akiuga motungata maya maguteithiriria aikari a Meru o hamwe na akaunti iria mariganitie nacio rugongo ruothe rwa gitaru kia Ithũĩro. Neurosurgery and orthopedics, and so we are collaborating. And like today, we were able to do 2 cases. One of them, a young man, 23 years old, who was involved in a road traffic accident and had a neck fracture, which we were actually able to perform an operation on and fix using screws and plates, which went well. And we also had another surgery for an older gentleman who was having a paralysis, and now we're hoping after the operation he'll be able to walk again. We have very many hospitals that refer to us, very many problems that have to do with spine injuries,
but also lower back pain, maybe mid-back pain and neck pain, that all point towards problems with the spine. And this can be addressed here. And not just the spine, even things to do with the head and the brain can be addressed here now. The Upper Eastern region, we don't have spinal surgeries happening. So this being a referral hospital, we expect to be receiving patients all the way from Moyale, Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, and all the way even to go to Laikipia and Nyeri counties. So it's going to act as a referral system for spinal surgery. Thegia ya gukorwo mbura nĩ ĩringĩte icigo-inĩ imwe cia bũrũri, thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kũringana na maabitha a thirikari, kũrĩ na Akenya aingĩ matarĩ na irio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kũrugũria ikereka rĩa kana rĩa kũheana irio. Makiaria hindi ya kurugũria itĩna rĩa kana rĩa ũheani ũyũ wa irio, maabitha a thirikari maugĩte ona gũtuĩka nĩ kũraura icigo nyingĩ cia bũrũri, andũ aingĩ matirĩ marauma hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Ndĩrenda kũmũririkania atĩ irio ici tũtirahe kila mtu, twĩ hamwe kwĩ kũrĩa kwĩna irio kũu tũtirathiĩ, tũroka na gũkũ kĩanda kũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ, ũguo mwekora haha mũkauga mwĩ harĩa hega, tondũ nĩ tũramenya mathĩna manyu nĩ marĩkũ. Hii chakula inatoka katika kamati ambayo iliangalia masuala haya, inaitwa National Steering Committee on Disaster Response. Tunaweza kuidentify area ambazo zimeathirika na ukame huku Nyandarua, na moja yao ilikuwa Leshao Pondo, Ndaragwa Central na Kaibanga, huku iko area Olkarau. Mutabariri wa mihang'o rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũiya icigo iria nyũmũ na itauraga mbura ya kũigana Maria Cherono na mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau maugĩte thirikari ndĩgũtiganĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Tukiangalia Kenya tunaona ya kwamba watu wengi wanaathiriwa na njaa. Imefika 4.3 million na inaendelea. Lakini kwa sababu ya maombi ya hii serikali, maombi yetu, maombi yenu, tunaona Mungu ametuangalia. Vile ilikuwa kiangazi, mashamba yetu hayakutoa chakula vilivyo, hata kama hakutukua na chakula. Diposa nikaomba chakula watu wa Nyandarua mzima wapewe, kwa sababu tuko na hii shida. Chief na DCC waweze kutupatia wale watu ambao wako na the vulnerable, wale watu ambao wako na njaa zaidi, wenye waweza kuweka chakula, kununua chakula yao ya kukula, si ndio? Kuma rĩrĩa thirikari yanjĩrĩirie kũheana irio, bamĩrĩ 700,000 nĩciamũkĩrĩte ũteithio, ona gũtuĩka makĩria ma andũ milioni 4.3 nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ona thengia ya gũkorwo mbura nĩ ĩrĩkĩtie gwĩtĩka matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩranire gũthiĩ na mbere na kũheana irio cia ũteithio gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watorio nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Washuri wa Optiven,
na twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optivent nirekira mabara, Optivent kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Baby, side kwa wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Mwaka uyu tanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199 Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass area tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nikuirige. Ungigwatia ki turire thimu 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Monkey. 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 Dial *811*280# to get Monkey Baby. Na rĩu mwĩroreri tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mwĩhoko wa gwaka kĩharo gĩa kĩrĩu kaunti-inĩ ya Siaya nĩ wongereirwo mayũ thutha wa indo cia waki wa itĩ cia kĩharo gĩkĩ kwambĩrĩria gũkinya. Cuma na mahiga ma gwaka kĩharo gĩa kĩrĩu ciambĩrĩirie gũkinya kiumia gĩthiru na ikũhũthĩrwo kwambatĩria mũthingi wa kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ kĩambĩrĩirio gwakwo mwaka wa 2019 na waki ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 130 na gĩgũkorwo na ũhoti wa kũnyita ũgeni andũ 20,000. Originally, their work plan indicated the stadium would be